ithuĩ tũkwenda gũkũgeithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday ya mweri 20 mweri 26 mũthenya wa ũmũthĩ. Bethe ndagĩtarĩ nĩ wa notice February nĩ egucia? Nĩ egucia kaũndũ. Yateng'era. Ũngĩona ũguo wĩna kabeca. Wĩna kabeca mũhuko. Wĩna kanyamũ kega mũhuko. Niĩ andũ arĩa ndĩraria nao maranjĩra January surprisingly ĩrateng'erire gũteng'era. But for some reason February ĩregucia ũguo ndiramenya nĩ atĩ ĩrenda. No rĩu yagĩtigia at least some few days. Tukimenya nĩ mũico wa mweri. Niĩ mwĩroreririe ka February yaku nĩ yateng'era kana nĩ kwĩgucia but all in all tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũiga. Oro thikũ icio cierekeire February gũthira, actually mũthĩ nĩ Wednesday ya mũthia ya February no. So nĩ gũthirĩra ĩrĩa ĩngĩ gakorwo tũkinyĩte March. Sindio? Haya, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ mwega tũkwĩhoka nĩ watindia wega na tũkũhoyagĩra hĩndĩ ciothe ũrĩa megũkumia na mũno makĩria ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ amu nĩ tũĩ atĩ ũngĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ baida kũrĩ bũrũri, kwĩ family yaku na kũrĩ we mwene na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njega. Ithuĩ tũtirĩ na ũru hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũka nĩgetha tũgũtungatĩre hĩndĩ ciothe. Nĩ ngwĩraga ndiendaga ume kana wĩinũke ũtathomete kĩndũ kuma kũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Irungu na nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ maita maingĩ gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ magego. Akoragwo harĩa Shine Dental Clinic mwena wa Jogoo Road. Na rĩu ũguo mũthenya ũmũthĩ anjĩrĩ nĩ ũrĩtio mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ thithi wa magego na ruo rwa magego. Hihi ta rĩngĩ we nĩ ũkoragwo na thĩna wa magego maku thithi mũingĩ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nginya mĩnyuĩre yaku ya ndawa no kũringane nginya hihi ta rĩngĩ mĩũmbĩre yaku na maũndũ maingĩ matiganĩte nĩ itũmi irĩkũ cingĩrehera magego ruo oro ũndũ ũmwe na thithi. Ndũgetĩkĩre ciũria ngũrĩrie ndĩ ika, nĩ ngwĩraga atĩ nĩ twendaga gũkũrutĩra wĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 90% no harĩ ũguo tũgĩthiĩ wa kũihũria kĩndũ gĩgwĩtwo 10%, 3% tũtigagĩra mwathani tondũ tũtingĩkinya igana. So tũtigagĩra mwathani harĩa 98, 99 na 100. No kuma haha 95 twamarutĩra wĩra haha rĩ kana kuma 90% nao nĩ tũmendaga ĩyo ĩngĩ kuma harĩa ũguo 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97 tũkaihũria hamwe na njĩra ya kĩũria kĩrĩa ũtũmaga thĩinĩ wa SMS ya 22488. Daktari karibu. Thank you Wambui. Ngakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ kwa Inooro TV. Nĩguo. Ngenaga mũno ngĩũka gũthomithia andũ na andũ nao nĩ makenaga mũno moka magaitwĩra nĩ marathomire ũndũ mataroĩ na marakena tondũ matiroĩ na mamenya magakĩigua nĩ makena tondũ kwĩragwo knowledge is power kana kũmenya nĩ hinya. Nĩguo. Na ngaitwo ndagĩtarĩ Peter Irungu Ngare kuma kũrĩa Shine Dental Clinic mwena wa Nairobi Jogoo Road kuo tũthondekaga andũ magego na tũtikũraga magego o ũguo. Nĩ ndĩrenda andũ maikare moĩ ũguo nĩgetha andũ matige gũkũragwo magego mao tondũ igego rĩaku nĩ ko rĩrĩa bata no tige gwĩtĩkĩra kũrĩte o ũguo ũrĩa ũtangĩrutwo ritho ũguo mũndũ akwĩra ritho rĩrĩ nĩ riume ke twĩtĩkĩre ona magego matige kũrutagwo na ũhũthũ ũguo nĩgetha tũmenyerere magego maitũ na kanua gaitũ. Nĩguo. Good. So twakorwo twĩramwĩroreria SMS number itũ nĩ 22488 na ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ page thĩinĩ wa X oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo Instagram wothe nĩ ũgũtũkora oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa Inooro TV. So ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũno twambie na thithi tondũ maruo ma magego twanarĩrĩria maita maingĩ no harĩ ũhoro wĩgiĩ thithi ta rĩu ngũthomaga handũ hangĩ ngona atĩ nginya ndawa maybe mũndũ mũrwaru already na they on medication kana harĩ ndawa manyuaga no citũme atĩ magego mao magĩe na thithi. Apart from that nĩ tũmire kũingĩ thithi umaga na kũigua thithi nĩ ta atĩa mũndũ angĩhota atĩa kũmenya difference ya ruo harĩ magego na thithi. Thithi wa magego na gĩthũngũ twĩtaga tooth sensitivity. Na tooth sensitivity nĩ kaũndũ mũndũ aiguaga magego-inĩ make karathiĩ kũhana ruo no gatirĩ karakinyĩria level ya ruo gakorwo ge kĩndũ gĩtagwo discomfort ĩrĩa ĩhutanagia na magego maku kaingĩ ĩrehagwo nĩ kaũndũ weka na kaũndũ karĩa kaingĩ ũreka hihi nĩ kũrĩa kĩndũ kana ũkĩnyua kĩndũ kana wahũrwo nĩ karũhuho kana ũkĩaria ũkona mũndũ nĩ auga he kaũndũ ndĩraigua no ti ruo no ndaigua kanua kau no nginya either hinge kanua kana ndige kũnyua kĩndũ kĩu ngũnyuaga. Koguo sensitivity ĩkoragwo ĩ kamũthemba ka ruo no gakoragwo ke low voltage gakoragwo ke na hinya mũnini mũno na magego maku rĩrĩa me kanua mũndũ kaingĩ akorwo na magego 32 kana 32 magego mau makoragwo magayanĩtio ma igũrũ 16 na ma thĩ 16
magego mau 16 mathĩ makorwo mareheirwo kĩndũ gĩtagwo innervation kana mĩkiha yamo yũkaga na kawaya kamwe namo maigũrũ magatwarĩrwo na kawaya kamwe na tũwaya tũu twĩrĩ twakinya haha gũtũ-inĩ nĩ tũthiaga tũkanyitana tũgathiĩ tũgabomu rĩu kĩwaya ũrĩa waya cia thitima itwaragwo igoka ikĩingĩra gwaku no nĩ ciathiĩ kũu kũngĩ na kũu kũngĩ. Innervation ya igego ĩkoragwo kawaya kau kamwe ka nerve kaingĩre magego mothe mathĩ gakinya he igego gakaheana tuge kawaya ka igego rĩmwe no kore magego mau rĩrĩa mara supply nĩ nerve ĩyo ĩkoragwo ĩrĩtwo ĩthiĩ kanua ĩthikĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno na nerve ĩyo wĩra wayo nĩ gũthikĩrĩria ruo ĩthikĩrĩrie ũhehu wa indo iria ũrarĩa ĩthikĩrĩrie hinya wa kĩrĩa ũrarĩa nĩgetha okorwo nĩ kahiga ke irio-inĩ no nginya ũtige kũrĩa irio icio na iria ciuma kanua andũ aingĩ nĩ gũtua matuaga tondũ wa kĩ tondũ magego mau rĩrĩa marũma kahiga nĩ maigua force ĩyo nĩ aingĩha mũno matũma he waya ĩrĩa na yathiĩ yauga hau harĩ irio icio ũratanuka thaa ici ruta he kĩndũ. Nĩ macokaga nerve icio nĩ igũkwĩra magego maku harĩa marĩ na nĩkĩo kiuma mĩeũ nĩ ũkũigua nĩ wathamirie mũno na ũkona mũndũ nĩ atumia kanua. Icio ciothe igereire gũkũ rũthĩa-inĩ rwa magego ciĩtagwo proprioception. Koguo rĩrĩa igego rĩaku rĩũmbĩtwo rĩkoragwo rĩkĩheana ũhoro ũcio wothe rĩkaũcokia he brain yaku na brain yaku nĩ yũĩ wĩna magego ndĩũĩ nĩ maigana na ndĩũĩ mabangĩtwo atĩa. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ matoĩ. Koguo brain yaku nĩ yũĩ guoko gwaku kwa ũrĩo na guoko kwa ũmotho no ndĩũĩ magego maku nĩ maigana no nĩ yũĩ wĩna magego. Nĩ ndĩrenda andũ manyite hau tondũ ĩna gacenta kanini mũno kerĩtwo we ũhoro ũrĩa ũroka harĩ ũmenye nĩ wa magego no tũtigũgũkĩrĩria rĩu ũhoro hau we wĩra waku no kuga he ũndũ hau igua hau no tũtiramenya nĩ ha na nĩkĩo andũ aingĩ matukanagĩrwo mũno nĩ ũhoro wa thithi na ruo. Nerves ici cia sensory kana cia gũsense na nĩ itwaranaga mũno na icio ingĩ twĩtaga motor nĩ cia hinya wa gũtwara rũthĩa na gũtanuka na kĩ na ciko itwaranĩte hamwe nĩgetha igego rĩaigua maũndũ merĩ nĩ rĩhota kũigua nĩ rĩaigua ruo na rĩaigua force ĩyo nĩ yakĩra. Nerves icio cia igego nĩgetha thithiũke nĩ tu nerves tũu twa supply he igego rĩaku rĩu nĩ twauma kũrĩa kũraihu twoka tũkuhĩrĩirie rĩu twĩ he igego rĩo rĩenyewe no ririkana nĩtwauga hakiri-inĩ ndũramenyeka wĩna magego maigana ona ũngĩrutwo mothe ũtigio rĩmwe hau hauga magego mau no maraigua ũndũ. Nerves ciaingĩra igego rĩaku nĩ cigeraga kũrĩa gatagatĩ biũ he mũri wa igego na mũri nĩ ũrĩa ũtoneka kanua ikagera karima gakorwo harĩa gatagatĩ getagwo pulp chamber igatwara na igakinya nuthu cigacoka igacokoroka igathiĩ na kũu thĩ. Igũrũ wa hau ciakinya rĩ nĩ hakoragwo na rĩũmba inene mũno rĩa igego rĩtakoragwo rĩu na mĩkiha ĩyo na rĩtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo nerves. Rĩũmba rĩrĩ rĩa igũrũ na nĩ rĩrĩa andũ monaga makĩaria na magĩtheka rĩtagwo crown. Crown nĩ ta ngobia kana thũmbĩ. Thũmbĩ nĩ kũhumbĩra kĩongo no hau thĩinĩ wa thũmbĩ ĩyo hatikoragwo kĩndũ. Igego rĩ crown yarĩo na nĩyo ĩno tuona tũgĩtheka na crown mwena wa igũrũ wothe ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo enamel na enamel nĩ gakirathi kerũ mũno na kau gakoragwo ge gakuũ gakoragwo ke dead gatirĩ kĩndũ kaiguaga. Waingĩra thĩinĩ hanini nĩ ũgũkora waingĩra thĩinĩ wa igego nĩ ũgũkora kalĩa ga kerĩ getagwo dentin na dentin gatirĩ tigakuo mũno no nĩ karĩ tũnyamũ twĩtagwo tũ sensory endings kana tũwaya tũnini mũno tumire harĩa he mĩkiha ĩrĩa ĩ gatagatĩ no ti tuo tũiguaga tũu wĩra watuo no gũkinyia ũhoro harĩ arĩa me gatagatĩ tondũ acio nĩo ene ũhoro acio nĩo moĩ kĩrĩa maraigua no tũtũ tũngĩ nĩ tũkinyagia kwa ũhoro tũkauga he kaũndũ karoka kuma na gũkũ igũrũ kũrĩ ũyũ witũ ũtaiguaga na makinyia ũhoro ũcio nĩ maũtũmaga tũsignal tũgathiĩ rĩu he mĩkiha ĩrĩa ĩ gatagatĩ nĩyo ĩtigagĩrwo wĩra wa kũmenya mũndũ ũcio nĩ thithi aigua kana nĩ ruo aigua kana nĩ kũgũthwo
kana nĩ igagwo atũra na ihiga akĩrĩa. Koguo layer ici ciothe cia igũrũ ciombirwo ũguo nĩgetha rĩrĩ ndũgagĩtũre wanyua cai ũkarũga igũrũ, wanyua tũmaĩ tũma fridge ũrũge igũrũ, wanyua gacoda kena cukari ũrũge igũrũ. Nĩkĩ? Tondũ arĩa me gatagatĩ mahumbĩrĩtwo kũraihu mũno kũndũ matakinyagĩrwo nĩ ũhoro ũcio. No hangĩgĩa thĩna rĩu haha igũrũ, gathĩna o gothe kangĩtũma kĩrĩa gĩothe kĩrathakĩra gũkũ igũrũ kĩiguĩke kũrĩa thĩinĩ, nĩ ũgũkora rĩu nĩ wanjia kũgĩa tũmathĩna ta kũigua thithi, kũigua ruo, na hau nĩho rĩu tũgũka tũgĩethaga nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ auge ndirahota kũnyua maĩ mahehu thikũ ici, ndirahota kũnyua cai mũhiũ thikũ ici, nĩ ndĩraigua karuo no ti karuo, na ũrĩa ũngĩ oke augĩte rĩu niĩ ndiraire toro nĩ ũndũ wa ũrĩa njiguĩte. Aya, Dr. Irungu ndĩna kĩũria, ndawa nyingĩ tũhũthagĩra cia magego na igathagĩrĩrio mũno makĩria, so kũhũthĩra mũndũ okay fine, nĩ ũtwĩraga mĩthemba ya magego nĩ kĩ-family, ũtwĩraga nĩ tũkagia our dental formula na mĩbangĩre ya magego kuma kũrĩa aciarĩtwo. Ndikĩo kana hita rĩngĩ nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ya magego, kana hita rĩngĩ ũndũ yani magego ma mũndũ rĩ makoragwo marĩ na mũmbĩre wĩho na mĩhũthĩrĩre ya ndawa itiganĩte, kũrĩ cingĩagĩrĩra mũndũ ũmwe, iria ingĩ cirege mũndũ ũmwe, na ndawa cia magego itiganĩte no i affect sensitivity ya magego maitũ. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ magego maku rĩrĩa mahumbĩrĩtwo wega, ona ũngĩhũthĩra kĩ kana ndawa irĩkũ kana maĩ mahiũ na cai mũhehu, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua. Nĩ ũkũmenya hakiri nĩ igũkinyĩrwo nĩ cai ũcio uma mũhiũ hanini na maĩ mauma mahehu, no hakiri itinakwĩra tiga, tondũ ndĩrenda kwĩra andũ nerves ici cikoragwo ciũkĩte gũ-supply magego kana mwĩrĩ waku wothe rĩ, wĩra wacio ũkoragwo gũkũgitĩra na cikũgitagĩra kuma kĩndũ gĩtagwo damage, tissue damage. Tissue damage rĩu nĩ kuga ndũngĩikara handũ ũrathecwo nĩ mũigua na ũikare hau ũgĩthekaga. Ũndũ wa mbere mwĩrĩ waku ũkwĩraga nĩ ume hau ihenya mũno na hau ti hega, kana ũikare hakuhĩ na njiko na nĩ waigua rĩu nĩ kũhĩa ũrahĩa, ndũngĩikara o hau. Mwĩrĩ waku ũmbĩtwo uge twa hakiri ciũkĩrie mwĩrĩ wothe ciuge ehera hau nĩ ũkũhĩra hau. Koguo ona magego maitũ makorwo mahumbĩrĩtwo ndũ nĩ megũigua ũrĩa kũroka, no kũngĩgĩa damage nene mũno kana kĩrĩa wahũthĩra onokorwo nĩ ndawa magego wahũthĩra waigua nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno, nĩ gũkwĩra mwĩrĩ waku ũrakwĩra he thĩna wĩ hau. Rĩu hau ndũgũkĩeheria tondũ magego meho na matingĩehera, no kĩrĩa mekaga makwĩra wambe ũtigane na ũndũ ũcio ũgwĩkaga na ihenya mũno, wambe ũmethere thĩna wamo, na hau nĩho ndagĩtarĩ a magego mokagĩra, tondũ wĩra witũ nĩ kũ-identify thĩna waku wĩha na nĩ kĩĩ waigua nĩgetha twanjie kũmenya tũgũthondeka na njĩra ĩrĩkũ. Okay, so gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩho tũrokorwo rĩu kahinda gatarĩ kũraya, na nĩgetha ningĩ niĩ nĩngwenda gũkorwo na kĩũria gĩaku, nĩngwĩraga ndũkareke ngũrĩrie ndĩika, aca ĩtĩkĩra na niĩ ndĩ mũkami mũgĩ ngatigĩria njaũ, nĩgetha nawe hihi ta rĩngĩ kĩũria ũkwenda kũũria kĩgemaine nawe mwene ũkandũmĩra thĩinĩ wa 22488. Ndagĩtarĩ tũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkinyĩte harĩ yes. Nĩ tũkugĩte ũhoro wa igego rĩrĩa rĩkoragwo rĩhumbĩrĩtwo na layers ciothe, na layers icio cingĩkorwo ciĩ na hinya na citarĩ kĩndũ gĩcihutĩtie, nĩ twauga ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua ũndũ kanua gaku. Rĩu nĩ tũkũingĩra he maũndũ marĩa matũmaga mũndũ anjie kũigua he kaũndũ ndĩraigua, he thithi ndĩraigua, na ngwĩciria no thiĩ harĩa kamera-inĩ nĩgetha rĩu tuone mathĩna marĩa matũmaga mũndũ anjie kũremwo nĩ kũrĩa kĩndũ kana wanjia kũnyua kĩndũ ũkaigua ndũrenda. Tũngĩcokera hanini no nyende andũ mamenye rĩrĩ nĩrĩo igego na rĩkoragwo harĩa tugire crown kana thũmbĩ yarĩo ĩtinagĩrio nĩ nyama ĩno ĩtagwo kĩni, na igego rĩaku rĩkoragwo rĩhandĩtwo thĩinĩ wa igego wa ihĩndĩ, na ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩa rũthĩa. Koguo rĩa igũrũ rĩrĩ nĩ igego rĩa thĩ nĩkĩo rĩrorete na igũrũ, koguo ngĩthiĩ mwena wa igũrũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩgũka na igũrũ na igego rĩrore na thĩ. Igego rĩrĩ rĩhumbĩrĩtwo nginya haha na mũri ũyũ ũgakoragwo wĩ mũhumbĩre throughout na ũgaikaraga ũtarĩ mũhumbũrie. Harĩa tu hetĩkĩrĩtio kũhumbũrio nĩ haha, na twauga layer ya mbere ya igego ĩtagwo enamel na ĩkoragwo ĩ ya white kana hihi yakĩhutio nĩ maĩ nĩ ĩkũgaca hanini na ĩkoragwo ĩhana ngirathi na gũtirĩ kĩndũ iguaga, ĩkoragwo ĩkuĩte nĩgetha kĩrĩa gĩothe wanyua ndũkaigue kana kĩrĩa gĩothe kĩna kĩndũ ndũkaigue. No wakinya layer ya kerĩ nĩ wona nĩ yacenjia rangi ĩgetwo dentin,
ĩno nayo ĩkoragwo na tũmĩraini tũhana ũguo twĩtagwo dentin tubules. Tũtũ tũkoragwo twĩ tũmĩberethi tũnini mũno tũkaga tũgathirĩra haha thĩinĩ wa ngirathi ĩno na hau thĩ, na mwena ũyũ ũngĩ tũgathirĩra he raini ya gatagatĩ ĩkoragwo na irima ya igego ĩtagwo pulp. Ũngĩririkana nĩ tugire pulp chamber nĩ ĩkoragwo ĩreheirwo waya ĩmwe ndaihu mũno ya nyamũ ciĩtagwo nerves na mĩkiha ya thakame, na ciakinya harĩ igego nĩ tũkiugire ciheagwo tarĩ supply ya igego. Koguo igego rĩu rĩngĩ narĩo rĩgũka rĩrute o hau ciaingĩra igego ciakinya haha itihetũkaga. Koguo igego rĩaku rĩega rĩtarĩ na kaũndũ, rĩu haha hena mũrimũ na nĩ tũgũcoka nĩ ngwaria ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũgũka haha, tondũ ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ anjie kũigua thithi. Rĩrĩa ĩno ĩtahutĩtio ũkũnyua indo ciothe hehu na hiũ, ũkinye magego maku na ndawa ciothe ũkwenda na ndũkũigua ũndũ. No igego rĩaku rĩngĩgĩa thĩna wa mbere wa kwenjeka gũkoragwo gwĩkĩ, igego rĩaku rĩanjie kũmumuthũka, rĩrĩa ĩno yuma nguo yanjie kũrĩo nĩ bacteria na acid ikorwo kanua na itengeragio mũno nĩ mũndũ kũrĩa thwiti na mĩthugwiti na indo ciĩna cukari, ũgakora bacteria iria ikoragwo igĩcera gũkũ kanua, na ikoragwo bacteria icio cia normal, ciaheo cukari mũingĩ cioka igakomera magego maku na gũtirĩ handũ citangĩkomera, na ciakomera hau nĩ cianjagia kũruta acid nĩ ũndũ wa kũheo cukari mũingĩ, na ũgakora kĩndũ twĩtaga incidence kana magego maku mekwenjeka mũno okorwo wĩ mũrĩi mũno wa thwiti na mĩthugwiti gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩaga kana mũndũ ũrĩa ũrĩaga mĩanga na marigũ, tondũ nĩ wahe bacteria ciaku cukari mũtheru mũno wa mĩthugwiti, ciarĩa ciatatĩria igego rĩu acid rĩanjagia kũmumuthũka kana rĩkanjia gũkua. Tini urera tondũ na tũmĩthugwiti mũhuko-inĩ. No kũigua tondũ nawe no ũrĩkora igego rĩaku rĩanjĩtie kũhana ũũ, no ũtigire. Koguo rĩrĩa igego rĩaku rĩanjia kũmumuthũka rĩyo, nĩũgũkora gũtirĩ kĩndũ ũkũigua, ona wanyua cai kana maĩ mahehu, igego rĩrĩ rĩthũkĩte haha rĩeno ya mbere, gũtirĩ ũndũ mũnene rĩiguaga. Cukari wa cai nĩ mũru? Cukari wa cai ti mũru, tondũ naguo nĩ ũdissolvaga kana nĩ ũyeyũkaga ũgathira, na wathira na cukari ũcio ndũkoragwo wĩ refined, ũkoragwo wĩ mũmũ mũno, twĩtaga na bacteria icio itiendaga wĩra mũingĩ, koguo ciaigua kĩndũ nĩkĩo mũitirĩ wĩra wakĩo. No ciaigua cukari wa mĩthugwiti ũcio ũkoragwo wĩ refined, ũhana rũkũngũ, ũcio nĩguo ciendaga, koguo andũ memenyerere mũno. Rĩrĩa ya mbere yanjia gũthũka gũtirĩ ũndũ mũndũ aiguaga, tondũ no ũkũnyua indo ciothe hehu na hiũ na ndũigue, nĩkĩ tondũ tugire nĩ nguo. No rĩrĩa irima rĩu rĩenjeka rĩanjia kũingĩra rĩa ya kerĩ, rĩu rĩrĩ rĩkoragwo rĩ irima biũ, nĩ ta gũthegethwo igego rĩrathegethwo, na nĩ tugire igego rĩaku rĩkoragwo gũkorwo rĩhingĩtwo ta gĩkirathi. Koguo mũndũ angĩthegetha gwaku ndirica ũtukũ nĩ ũkwanjia kũigua he karũhuho karaingĩra, tondũ nĩ ahumbũria harĩa hothe he gũcirĩtwo na nĩ ũkũigua, na inegene nĩ ũkũigua nĩ rĩaingĩha ũmenya he mũndũ ũhingũrĩte ndirica. Igego rĩaku rĩanjia gũthegethwo, rĩu nĩ rĩanjagia kũingĩria maĩ mau mahehu na cai mũhiũ na irio na matunda ta ndimũ kana itunda ta rĩna cukari ta inanathi, na cukari ũcio waingĩra gũkũ thĩinĩ, rĩyo ĩno yũmbĩtwo kũmenya tu he kaũndũ, no ndĩũmbĩtwo gũtũma signal. Koguo nĩ yanjagia kũigua kĩrĩa gĩoka hau nĩ gĩacenjia ũrĩa tũĩ, koguo ĩtũmaga tu signal he mĩkiha ĩno gũkũ thĩinĩ ĩkauga handũ hati hega, na signal icio ciũkaga na njĩra ya thithi, na hau nĩho rĩtwa thithi riumagĩra. Igego rĩakwa nĩ rĩraigua thithi, sensitivity, na ndanyua cai mũhiũ na mũhehu ndĩraigua, ndanyua cai wĩna cukari ndĩraigua, no kona mũndũ nĩenda kũhumbĩra mwena ũcio ũraigua mũno, no ndangĩhota gũkĩhumbĩra tondũ nĩ gũkũ thĩinĩ. Na njĩra ĩyo yoka nĩkĩ, tondũ nĩ twahumbũria layer ya mbere na twahumbũria ya kerĩ. Ũngĩkĩria mũrimũ ũyũ haha, irima rĩrĩ rĩthegethe biũ rĩoke rĩingĩre haha he chamber ĩno ĩtagwo pulp tissue, rĩu wathiĩ wahutia waya cia magego maku, na njugaga waya ici ũrona haha, ona ũngĩrora marangi haha no waya cia thitima, nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo electric current, na current ĩyo ĩkoragwo ĩ ya kũmenya nĩkĩ kĩrekwo, nĩ ruo, nĩ cukari wanyuo kana nĩ heho yaingĩra kana nĩ rũhuho rwahũra igego. Waya ici ciakinyĩrwo nĩ infection, nĩ damage ĩno, rĩu cianjagia gũtũma signal ĩ direct, rĩu icio itikwĩrwo irerwo, ũririkane nĩ twauga wĩ haha rĩ, tu sensor tũrĩa twĩ haha rĩ tũtũmaga ka message kanini mũno kuga kwĩna thĩna ũrauma na gũkũ igũrũ, no tũtiuga thĩna ũcio nĩ mũnene, na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ masurvive rĩrĩa menjekete magego haha, tondũ maugaga niĩ bora ndikanyue wĩna cukari mũno,
ndikuigua na bora ndikatanuke kindu kiumu muno ndikuigua no irima riu ria thegethwo rikinye haha riu hindi ona ndwendaga kuigua ni urahutia mwena ucio andu aingi maugaga riu ndiri na mwena ucio ndatigire ari na mwena umwe to nio kindu giothe gioka kiinginye hau ni ekuruga iguru mundu ucio akauga ni atigire nginya gukinya magego na mai mahehu no nginya hiuhie iyo niyo sensitivity ya mbere na yendaga gwikwo proper diagnosis nigetha murwaru akamenyekaga wa mbere ena magego 16 mathi kana 16 na wa eno tugire yukite igathiururuka na heka undu ngwiciria go separate hanini wa eno ri ithia mwena wa urio na mwena wa motho koguo iko ciigire ndiukage imwe gathiururuka igathie mwena uyu ndikoragwo circular yumaga ya mwena wa motho na ya mwena wa motho isupplyaga brain ya mwena wa urio koguo cikuria mutwe-ini ri ni ihingicanaga igathondeka X no anyita koguo ya mwena wa urio yoka ikuruka ri yukaga igakinya haha gatagati haria tuturatugaga midline haria magego maku magayanire yakinya hau niho muico na ndingiariria igego ria mwena wa motho ona ndimenyaga igego riu riho yo yui magego mayo makinyite nuthu gucoka uguo ya mwena uyu ungi nayo taguo koguo wa eno riria yoka na magego 8 ma mwena wa urio na ria ingi yoya 8 ma motho rimwe tu rienjeka ringirie cai kana mai mahehu haha sensor riu ino waya ici cioya signal ciukaga ikaminyitithania guku guothe igikinya mutwe waku ri tugire hakiri ciaku itiui magego maku ni maigana kiria ciui ni ati magego mau ni ma mwena wa urio koguo cikwira mwena wa urio magego maya mothe me hau ni maratura nayo yetagwo referred pain kana magego maya mothe ni maraigua thithi referred pain ni kuga atia signal ya hutia igego rimwe andu othe mauga ni magego mothe ndaramenya kana ni maiguru kana ni mathi neyo ikoragwo iri o kaundu ga programitwo ni undu wa magego na ucio ni wira wa ndagitari riu kumenya thina waku urauma ha na hau ni hagia thina muno na andu aingi ni monaga thina muno makorete mundu taramenya ku differentiate ngumenya atia he magego ma 16 tondu hena 8 mathi na 8 maiguru na ne navu yo kana waya eno rona ne thia ikanyitana na navu yumaga ritho haha na ikanyitana na ingi cietagwo sensory cia haha thikiririo na ciothe hari irecemaniria igego rimwe tu rianjia gukugia ona ni ukwanjia kuga ni igego ni ritho riri ria mwena uri raigua na nikio twenda kana gutu kwa mwena twakinya heruo ni ukuona andu amwe mauga nginya gutu guku ni marari thibitari ya matu tondu matirakoma na maigua magiturwo ni gutu ungiuga nduragwo ni mutwe uyu mwena uyu wothe na ndirakoma no ukore no igego rimwe turiuma na thina iyo niwe ko complexity ya kindu kiu gitagwo innervation koguo thithi wigukira igego riu irima riu rigukira riu rieno ya keri riu ni tweheranagwo na kindu gitagwo thithi tukaingira kindu gitagwo pain na pain ikoragwo i reaction nene muno pain niyo ruo reaction niyo iko nene gukira ya kuigua thithi na cieri itwaranaga undu umwe brain yaku ndimenyaga ruo ru kana thithi ucio wauma he igego ririku yui ni magego mau mothe me mwena uyu he thina ungi tukwariria utumaga mundu aigue thithi tondu maundu ni meri either ukorwo he igego rienjekete na igego riaku ritingĩigua thithi o uguo riukire riigue thithi no nginya riko he kaundu kararigia na wa keri no ukore ni igego rimwe tu riraigua no we uwi ni magego mau mothe ona ungiurio no uge marutwo mothe ati tondu riu mothe ni mathukire na thina ucio uma na igego o rimwe tu thina wa keri ni murimo wa kini na kini nikio giki gitune haha na giokaga gikahumbira muri uyu wa igego riu kini gitihumbagira crown ya igego kiumbitwo kihumbire muri gitigire wira wa crown gutanuka no wira wa kini we ni kuhumbira muri ucio no mekage cio igego riu rina hinya biu ungirwara ha kini-ini na kaingi andu marwara ha ni giko ugakora giko kiria gikanwa na bacteria iria tugire ciukaga ikekomera haha hakuhi na kini to ni iraigua he kamatirithi ga kini tondu kini ni kiho ni gi soft
kana nĩ kĩndũ soft kĩũmũ ta igego koguo nacio no ciendete maica mega rĩu cioka citiendaga mũno gũkomera gũkũ ciokaga haha hakuhĩ na kĩni igathondeka kanyamũ getagwo ka dental plaque plaque nĩ kagĩko keho andũ maikagia rũrĩmĩ magego-inĩ ũguo rũcinĩ ũkaigua manyorokete mothe ga plaque kau gakoragwo ge kamũrĩngĩti ka bacteria na gakoragwo gakomeire haha hanini mũno na nĩ kagĩrĩirwo gũkinywo wega mũno na mũkinye wa mũciĩ nĩgetha ũgakaruta no wakaruta rĩ ũkĩnina ndagĩka 10 cikorwo ciathondeka kamũrĩngĩti kangĩ kerũ na koguo twagĩrĩirwo gũteng'eranagia na wĩra wa kũruta plaque nĩgetha tũkamĩkaga sure magego maitũ matihumbĩrĩtwo nĩ nyamũ ĩtagwo plaque kana kamũrĩngĩti nĩgetha tũtikarware mũrimũ wa kerĩ ũgũtũma tũigue thithi nĩguo aya rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ ndĩna kĩũria twĩnakĩo haha gũthĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ Facebook na kĩrauma kũrĩ Mgazan KE. I am Peter Ngige from Nairobi. I'm 24 years and my problem is that my premolar huwa inauma sana in the right side. After every 2 weeks huwa nasikia uchungu na pia nikibrush damu inatoka kama maji. What can be the problem? Please help. Gĩcicio rĩu aria mathĩna mau merĩ twagweta thĩna wa mbere no ko nĩ enjekete igego rĩmwe hau arauga premolar kana ũkore ona ti hau tondũ twauga hakiri ciaku itimenyaga nĩ igego rĩrĩkũ ciũĩ magego mothe no rĩu we mwenyewe nĩ ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo perception andũ aingĩ nĩ maugaga o igego rĩrĩa araigua tarĩ rĩo egũtũra etĩkĩtie nĩrĩo no kũrĩ ona tirĩo no tondũ hakiri ciake ciũĩ rĩu nĩ augire nĩ hau rĩ rĩu nacio cimwĩraga reke tũkũnyite mbaru tuge nĩ hau na nĩkĩo twendaga mũndũ athiĩ thibitarĩ kana ndagĩtarĩ mwega ũrĩa ũkũmenya kũrora hau ũrauga rĩ hena thĩna kana hatirĩ okorwo hatirĩ thĩna rĩ na nĩ wanjĩra nĩ ũraturwo ciumia igĩrĩ rĩ na nĩ ũraigua thithirĩ reke njethe thĩna ũcio he magego maya mangĩ mothe ma mwena ũcio koguo andũ matige gũkĩranagio magego mwena wa ũrĩo nĩ ũratura mũno na nĩ ũraigua thithi na hihi wathiĩ handũ werwo nĩ igego rĩa mwena wa ũmotho onawe rĩu nĩ ndagũthomithia onawe wĩyũrie ndagĩtarĩ augire mwena wa ũrĩo na wa ũmotho gũtirĩ hĩndĩ ikahutania koguo nokorwo nĩ wenjekete igego rĩmwe mwena wa ũrĩo na we nĩ ũraturwo nĩ mwena wa ũmotho ũmenye thĩna ndũrĩ mwena ũyũ wa ũrĩo thĩna ũrĩ o mwena ũcio o magego mau ma igũrũ kana mathĩ. Aya nake Samija ũkamwĩra tũthiĩ break nĩgetha tũcokererie gĩcunjĩ gĩa gatatũ akauga atĩrĩrĩ Hi Wambo sorry I'm out of topic kidogo no gũtirĩ kĩũria gĩkoragwo kĩ out of topic koguo ujisikie nyumbani sawa. Aya my son developed some gum or teeth problems and the doctor recommended that he be uprooted the upper incisors. It is now 2 years and the teeth hasn't regrown. Should I see a doctor ama niendelee kugoja? He's turning 7 this year. Sami wake na gofu. Ũrĩa tũtinda tũgĩcokera magego magerie mekwo ũndũ ũngĩ wothe no matigakũrwo. Rĩu mwana ũcio kĩrekire nĩ akirwo kĩndũ gĩtagwo premature removal kana premature loss of a tooth. Rĩarutirwo tene mũno rĩtakinyĩtie hĩndĩ yarĩo. Nĩ njĩraga aciari kaingĩ magego ma mwana mameraga na gũkũrũka na ihinda rĩamo ti rĩrĩa mũndũ enda wa kerĩ matimeraga tondũ no wakũra igego koguo nao andũ arĩa hihi maheanaga services cia magego matige gũkũraga mwana magego o ũguo tondũ nĩ arehwo na matirarora mĩaka yake magego makũraga na program na mwana ũcio hihi ena mwaka ũngĩ nginya ũmwe kana ĩrĩ atarĩ aramera magego mau tondũ nĩ marutirwo hĩndĩ ya mwetakinyĩte matiakinyĩte hĩndĩ ya kwĩharĩria mamere no wega hihi angĩkĩrorwo nĩ professional hatigakorwo he ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩgiria magego mau mamere other than gũkorwo nĩ arutirwo tene mũno. Okay. Na Kejoka Negeni arauga Hi Wambo asanteni for the wisdom and awareness ikosa inoro. Haya na Kejeri Ri arauga what about mimi kuna jino inatoa uzaa since last year please help. Haya ucio no ko kaingĩ mathĩna maya merĩ njugire rĩ mathĩna ma kwenjeka igego na kĩni kũrwara ngwĩciria nĩ tũgũkinyĩte handũ tũkugaga ũhoro wa kĩni na gĩko gĩko harĩa kĩendete nĩ gũkomera harĩa he kĩni na gĩakomera hau gĩcokaga gĩkoma gĩgathondeka tũmahiga twĩtagwo tata kana calculus na tũmahiga tũu tũcokaga tũkeheria kĩni gĩaku na ũririkana Wambũi tũkugĩte kĩni gĩaku wĩra wakĩo nĩ kũhumbĩra mũri na mũri ũcio tondũ kũhumbĩragwo rĩ naguo wĩna sensor igĩrĩ cia dentin iria itumaga signal kanini na waingĩra mũno ũkorane na iria cia tũmĩkiha koguo nĩ ũgũkora magego maku rĩrĩa kĩni gĩaku kĩahumbũria mũri waku
nĩ ũgĩa kĩndũ gĩtagwo sensitivity na no ũkinya handũ ũgĩe ruo tondũ nĩ wahumbũria handũ hatekwagwo kũhumbũrio na ũgakora mũndũ ũcio nĩ arauga anyua kĩndũ kana anyua cai na cukari nĩ aigua thithi mũingĩ mũno na ũkahana ta wĩ ruo no mũndũ ũcio ndenjekete igego na rĩmwe na hau nĩho rĩu ũigĩrĩrĩki wa mandagĩtarĩ ndĩwendaga ũingĩhe mũno nĩgetha mũndũ akwĩra nĩ araigua thithi na ruo anyua kĩndũ na arĩa kĩndũ na warora magego mau nĩwona matirĩ na irima nĩ wega mũno mũkarora kĩni tondũ ũngĩkorwo mũndũ ũcio mũrwaru kĩni agĩe kĩndũ gĩtagwo gingival pockets cai ũcio ũthiĩ ũkaingĩra kamũhuko kau gĩko kĩhithĩte na waikũrũka hau thĩinĩ nĩ ũkũhutia mũri na twauga mũri onaguo waktaga tarĩ o sensory part ya igego na mũndũ ũcio akũruta ndariri o ta cia kwenjeka igego wa mbere andũ matige gũkũrwo magego o ũguo hatarĩ gĩtũmi tondũ gũkora mũndũ ũcio ekũrwarĩte kĩni no igego nĩrĩo rĩarutwo ona igego rĩu no rĩũrie mwanjũrie kĩ na niĩ ona ndiuma na ũru niĩ no caingĩigwo kĩingĩra gũkũ gĩkĩni ũcio uma wĩra wa kĩni kũhumbĩrĩra na mũrimũ wa kĩni ũthondekagwo na gũthambio magego matikarutwo mũndũ ndakaheo ndawa cia gũthiĩ kũgũra merie mũndũ ndakaheo antibiotics ona ndioho njuge andũ matige kũringĩrĩrio mũno ndawa cia magego atĩ cia kũnina thithi na mũrimũ ũrĩa ndũnathondekwo hau he kũhumbũrĩtio hatinathondekwo na hau humbũririo nĩ kĩ nĩ gĩko na ndagĩtarĩ mwega kana mũũgĩ nĩonaga gĩko kĩu na maitho na agagĩthambia gĩkauma tondũ nakĩo no gĩthambio wega atĩa gĩko kĩu kĩage kũrutwo hau hegũtũra hena kamũ getagwo gingival pocket na thĩna ũcio ndũgũthira nginya ũcemanie na ndagĩtarĩ ũĩ kũigua gĩko kĩu na gĩko kĩu wambũi nĩ kĩ tricky mũno tondũ ona ithuĩ tũkĩigua na kĩndũ gĩtagwo tactile touch tactile nĩ guoko gwaku na kamacini gaka wĩnako ũikie handũ ndũrakona no nĩ ũraigua na ĩyo tactile touch nĩ njega mũno na ndagĩtarĩ ũramenya tondũ gĩko kĩu harĩa gĩkoragwo kĩhithĩte ti andũ aingĩ makĩonaga no na ti ndagĩtarĩ aingĩ makĩonaga na no gĩtũre gĩkũiguithagia ruo na thithi no tũrĩ ũheagwo ndawa na ũkũgĩa antibiotic resistance ũkĩnyuaga icio tondũ gũtirĩ mũrimũ ũrathondeka koguo andũ na arĩa maraheana services cia magego mamenye he mũrimũ wĩtagwo gingival pockets no ũtũmaga mũndũ atinde akĩigua thithi na ruo tarĩ igego rĩenjeku no igego rĩu rĩtirĩ na ũru na kĩni ona kĩo gĩtiuma na ũru nĩ gĩko gĩokire kĩarehe ngayũkano hau na gĩko kĩngĩeherio kĩni no kũhona kĩhona na igego rĩgatiga kũigua ũguo rĩkũigua. Thank you. So ndĩna kĩũria kĩngĩ haha Wanjikũ Mũgeci aroria atĩrĩrĩ sasa wambona daktari ndakũrirwo igego rĩakwa 1995 na nginyagia ũmũthĩ kĩni no gĩturaga na hũrĩtwo mbica na thĩna nduonekanaga ndikomaga na side ĩyo thĩna nĩ kĩ? He maũndũ mangĩ mangĩkorwo me hau na no wega andũ mamenye tũmĩkiha tũrĩa tũwaya tũrĩa tugire tũkaga twa mwena wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wĩtagwo trigeminal neuralgia. Trigeminal neuralgia nĩ kuga atĩ mũkiha ũcio nĩ ũratũma signal cia ruo ona mũndũ ũcio atarwarĩte magego na ndarwarĩte kĩni. Neuralgia nĩ ruo rwa nerves na nĩ rũru mũno rwĩkũhutia trigeminal nerve ĩrĩa yũkahe magego maku na ĩgoka harĩ ũthiũ waku na trigeminal nerve ĩyo nĩ ĩgĩa thĩna ũcio hihi nĩ handũ ĩhihinyagwo he kĩndũ twĩtaga compression tugire rĩrĩa yahetũka magego yakinya haha gũtũ-inĩ yanyitana na ici ingĩ cigĩthiĩ kũingĩra mũtwe-inĩ wa mũndũ kana skull igeragĩra karima kanini mũno kahana ga cindano na kangĩhihinyĩrwo hau nerve ĩyo ĩhihinyĩrwo hau nĩ yanjagia gũtũma signal cia wĩra ũrĩa ĩrutaga na signal ĩrĩa ĩtũmaga mũno nĩ signal ya ruo ĩgatũra yugaga atĩ wĩna ruo rũingĩ mũno mwena ũyũ na ruo rũu rwĩ magego-inĩ andũ angĩ makaigua ruo rũu rwĩ gũtũ no nĩma mũndũ ũcio arorwo nĩ egũkorwo ndarĩ na thĩna wa magego ndarĩ thĩna wa kĩni ndarĩ thĩna wa matũ na hau ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo kũmenya kana tũradeal na ĩyo ĩtagwo neurological pain trigeminal neuralgia na ndariri ciayo ikoragwo ciĩ typical tũciĩtaga typical nĩ kuga ihana ũtukũ na mũthenya rũtirĩ hĩndĩ ũkauga ũtukũ nĩ mũthenya nĩ gwakĩa Dalili ciayo ciũkaga na ruo rũingĩ mũno ũgakora mũndũ o ũguo arauga mũndũ ũcio ndarenda kwĩhutia kana gũkomera mwena ũcio. Andũ acio na nĩ maugaga matirenda gwĩthamba ũthiũ, magĩthamba ũthiũ matiendaga gwĩthamba mwena ũcio. Rĩu ũkora ethamba kanuthu haha
tondu ahitia kirie kiara oke mwena ucio Nĩekũigua ruo. Ekuigua ruo Yeah. na ruo ruu roka niki tondu navu ile yahihinywo riu ndinamenya kana ni kuhutia wahutia kana nĩ maĩ mahutia yo yugaga ruo ruu rwĩ hau tiganai nani na ĩyo nĩ ĩthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ wega professionally na ĩgathira na ũhoro wayo gathia nĩ ĩthondekagwo na ndawa okorwo ti ũguo no akorwo ena misdiagnosis ya magego menjeku harĩa kũrirwo tiho haturaga na ũkore thĩna wake tugire magego mothe manana na maigũrũ manana nĩ 16 koguo angĩkorwo thĩna wake warĩ igego rĩ handũ hangĩrĩ na thirĩ akũrwo igego rĩ handũ tofauti rĩ ĩndũ akĩona mĩkiha yake no ĩrauga kwĩna ruo koguo oke ekwo proper diagnosis. Haya Ndiragoba Mũkonaki akauga atĩrĩrĩ niĩ nyuaga soda ngaigua thithi magego nĩkĩ gĩtũmi? Nini twauga mathĩna mau no merĩ either nĩ mwenjeku magego handũ kana kĩni gĩake nĩ kũhumbũrie handũ na kĩni harĩa hahumbũrio kana igego hau rĩhumbũrĩtio hatiendaga kũigua tũindo tũu twĩna pH tũciĩtaga pH harĩa mangĩririkana chemistry nĩ kwarĩ pH kana level ya alkalinity and acidity. koguo indo ici cia soda nĩ gũkora ciĩna alkalinity nyingĩ mũno namo matunda ta macungwa na kĩ mena acidity ya igũrũ mũno na nĩ ũgũkora magego rĩrĩa mahumbũrio hau hahumbũrie nĩ hathũire mũno gũcenjerio pH o ũguo na nĩkĩo ona mũndũ ũcio auga rĩu rĩrĩa igua thithi ũcio na ruo rũu akunda tũmaĩ na ihenya hakahorahora tondũ maĩ nĩ mathiĩ ma neutralize acidity ĩrĩa kana alkalinity koguo angĩkorwo ndararĩa nĩ aranyua soda akaigua ũguo amenye either hena handũ enjekete igego kana he igego rĩhumbũrie nĩ kĩni na rĩngĩthiĩ rĩthondekwo nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyua soda ciake. Haya twĩna ciũria ingĩ ndagĩtarĩ Jane Nyambũ akoria atĩrĩrĩ niĩ ndenjekire magego merĩ na ndathiĩ ndiakũrirwo rĩu rĩ magego mau rĩ matituraga no hatirĩ maiganaine na kĩni rĩ no njiguaga ruo hena thĩna? Ngwĩciria kuga atĩrĩrĩ magego make menjekire kahora matiakũrirwo no ndathondekirwo igego rĩaku rĩngĩanjia kwenjeka rĩgĩe irima wage kũrĩthondeka nĩ gũthiĩ rĩthira rĩbebenjũkĩte rĩgatũkanga rĩgathira ngwĩciria kuga rĩathirire nginya rĩkĩiganana na kĩni agĩtigwo na mĩri mĩtheri na ĩyo tũmĩtaga retained roots ti mĩega na ti mĩũru kaingĩ mĩri ĩyo ĩtinũkĩte ũguo ĩgathira rĩ nĩ hinya mũno ĩgũture kana ĩgũkĩrie ũtukũ na ndĩrenda andũ mamenye ũguo tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ena tũmaũndũ tũingĩ he handũ igego ta rĩu rĩathire rĩgĩtigara mĩri na tondũ nĩ anjia gũturwo ũtukũ eciragia nĩ hau nake ũrĩa athiĩ gũkora ageciria no hau akariganĩrwo atĩ mĩri ĩyo rĩrĩa yatinũka yathira biũ ĩyo ndĩgagũkĩrie ũtukũ mũndũ ũcio araturwo nĩ igego rĩngĩ rĩ mwena ũcio ũririkane ũthiĩ rĩrĩa ndĩratinda ngĩcokera magego ma 18 me mwena ũcio kana marĩa matigaru mwena worĩo ũngĩkora aturwo nĩ mwena worĩo ũmenye he rĩngĩ hihi rĩenjeku na rĩrathiĩ na mbere na kũgĩa irima na rĩu nĩrĩo rĩragũtura no tondũ meciria maku moĩ haha hatinũkire nĩ horĩ rĩu ũngĩtũra ũthiaga gũfocus na hau ndũkahona kana ũkore mũndũ atinde agĩkũruta magego mau matinũku hau tiho thĩna ũrĩ thĩna waku wĩ handũ hangĩ. Aya Jane nĩ ũgũgĩthiĩ kũrorwo. Aya Sam Ndambia ũyũ nĩ wa kũrũgũma na gĩkombe etagwo Sam Ndwatine aratũthikĩrĩria akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciana cienjeke magego ona mwana atakoretwo agĩkaria theremende ningĩ agacoka akoria mwana batiĩ kwambia gũkũrũka magego ena mĩaka ĩigana? Mwana akũrũka magego kũringana na genetic makeup yake na ĩyo twarana kaingĩ njũragia mũciari mwana waku amerire magego ena mĩeri ĩigana wacokia kĩũria kĩu mĩeri ĩyo ũmĩtue mĩaka koguo kwamerire na mĩeri 6 ũguo 7 mũhe nginya mĩaka 6-7 okwamerire acereirwo mũno thutha wa mwaka ũmwe mwana ũcio no akinye nginya mĩaka 8 atarĩ aranjia gũkũrũka magego okwamerire magego na mĩeri 4 mũhe mĩaka 5 anjie gũkũrũka no ũcio nĩ wĩra natural na ti wĩra wa ndagĩtarĩ na magego ma mwana matimeraga tondu ni urakũrire igego yagirwo gukorwo the other way round igego rĩa mwana rimeraga tondu ni rirokire riratindika igego rĩa iria na igego rĩa iria rirainaina rirauma koguo tiga kũmaka tondu mwana wa neighbor yaku ni akũrũka magego na ni arika rimwe na waku ndakũrũkĩte umutware thibitarĩ akũrwo kĩa hinya kũu ni kũ traumatize mwana waku na ni ũru mũno ni wahĩtĩria mwana waku tondu ndekwagĩrĩrwo kũrutwo igego nĩ mũndũ tondu magego make ni mekwĩruta ciana nĩ cianjekaga magego hihi ni ũndũ wa nginya oral hygiene ona matekũrĩa theremende ona matekũrĩa thwiti na nĩ twendaga ciana cikare ikĩrehwo thibitarĩ nĩgetha
tuthie tukithaitagira magego mau marenje kona ko mwana waku ndari ya thwiti magego mau maihurio ciana ni cihuragio magego utita nariganiro kugo go ciana ni cihuragio magego andu matige gukua magego ma ciana no huthu ati no magego ma mwana ni makauma magego ma mwana marorota ma mundu mugima rienjeka riihurio ritige kurutwo. Okay, Princess Metrovida akauga hai wambo daktari and daktari, please can you ask the doctor if they do implant permanent, and if they do I would request him to give out his number. I got a serious problem with my gum vetago Virginia wa kuma korego mwena wa uthaya ni ndagitari ne gutwerethera kuria tugimukora ona tugithi tukirekereria. Haya, Trina James akauga mimi siwezi kula maembe sababu ya sensitivity. Ishiru no comment mwedrona haho guna shure genyi gidra mukira iria andu aitu matutumagira na ntukenaga muno makiria. Ona MC tapweku akauga atiriri hai mama CJ githie ndagitari niere ni ndeje kirege gorimwe na riumaga thakame ginyagi riumaga thakame na riumaga thakame gikinya na niriambitie ku affect maya mangi magacenjia rangi hihi taringi thina niki ni tondu ndirahiko mathani tondu wa mohoro ri reke turutanirie muigwa na mahira. So we have the Eoya Princess na rere na and then we have this last one mama CJ hi ndagitari ri niä ndenjekire igego rimwe riumaga thakame gikinya na guciria yes no cio mwe agagitumira namba tofauti. So twina ciuria icio ndagitari andu aria maraura thakame magikinya magego ni giko kia magego na kini kiao ni kirwarire koguo ti magego marwaru na ni wega andu makamenya goguo tiga guthie to ni uraura thakame wirwo kurwo magego aca magego mau ni mathambio marutwo giko kini giaku kihone na kini gitige kura thakame uria uimbite nake mundu aimba ma ni undu wa maundu meri either uimbe tondu igego riaku ni rienjeku muno na rikagia what we call a dental infection igathie gakinya haria mwisho wa igego na ukagia kindu gitwa dental alveolar abscess iyo ni thondekagwo na to nginya igego rirutwo ndagitari no eke kindu gitwa root canal treatment na thondeke hau haimbite na mahira mau mathire na igego riaku ritigwo kanwa no uguo niguo tureka thiko ici no ringi giko rithukite muno riko gutire ihindi ritigarite neyo ni ndagitari mugi muno wagwo gukuhe condition ya ati ni rithuku muno hindi no guo tutikirite igego rirutwo niguo oko magego ni maraura thakame mathie mathambio oko mundu ne utetwo magego oke twikire nginya implants ni cikirago ni tucikiraga na ni muthemba umwe wa gucokia magego maria marutirwo no uhoro ni ati andu matige kurutwo magego ona ringi kori na murimu utunihite ta miri iria iroyaga karako murimu ucio no uthondekwo igego riu ririo kanwa to ni tuhetwo ugi ucio na ni tuhetwo macini icio riu wira witu ni kwira igego riri ni tuwi uria urenda na no guthondeka. Haya, twiragwo atiriri ati let your teeth assist you in doing the smiling. Magao makuma guteithagiriria gwika atia go smile ndagitari tungigukora ku tondu mathaa ma mohoro ni wa macio ni makinya thibitari itu itagwo Shine Dental Clinic iko mwena wa Jogoo Road stage etagwo Maziwa nyumba etagwo Jogoo Road Plaza. Mundu agithie kuria website ine ni ugo search Shine Dental Clinic ni gukuhe namba citu cia wabici kana uhure thimu itu ni 0710 860006. Ugiingira website ine ni ugukora ritwa ritu Shine Dental Clinic nigetha ndukore ugukora namba citu kuu na uhure thimu koguo twikuo mitandao ine yothe Shine Dental Clinic nirio ritwa ritu na njeta Dr. Irongo Peter ona ngietha mitandao-ini ni ukumbora. Asanti. Muthenya rucio mwiroreri tugakorwo haha tugakorwo tukiaria uhoro igi asthma na Dr. Samuel Gathua makoragwo hari gomena link na Dr. Gathere koguo tugakorwo haha tukiaria uhoro igi asthma. Ni ukoragwo we asthmatic mundu wothe asthmatic ni njui he ciuria nyingi muno makiria mukoragwo nacio. Kesho tupatane hapa orodo mwena CSC Insurance Group twi haha nigetha turunge ciegemaine na asthma na ningi thino ino FM ni tucemanagia no tukoragwo na tabara teno ya ugima mwega wa mwiri yukaga thaa 1:30 na thaa 11 nuthu hwaini tukarunga ciegemaine na uhoro uyu wigi ugima mwega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo ugie na good night ngai agwike wega bye bye.